Gatonye na mutheke Ngai mũrĩ ega inyuĩ? Mũno mũno. Tũrĩ ega. Mũhana ta mũndũ ta andũ mokĩrĩte wega, andũ maraire handũ hega. Ona ithuĩ. Ngai nĩ atũrorete. Ĩni. No mũraruta wĩra? Mũno, tũrutĩte mũno. Rĩu nĩ wamenya ndori ũguo tondũ andũ aingĩ no magĩcirie rĩu siasa nĩ ciakanire mũno makĩrigwo balance ĩroka atĩa. Wĩra tũrutĩte mũno, na tũrauga arĩa mararuta wĩra nĩo mararuta wĩra, arĩa marahũra siasa nĩo marahũra siasa. Ithuĩ tũraruta wĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na tũgũthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a bũrũri ũyũ wĩra. Twathurirwo arĩa marĩ kuo mathurirwo marute wĩra, na nĩ makũruta wĩra, koguo wĩra ndũkũhũmũka. Agreed. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra, ona gũtuĩka siasa ici maita maingĩ nyonaga ciehereirie gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya kuma oro kabere. Actually ũngĩ mũgeni angĩrokire angĩreciria Mount Kenya nokuo kwĩna ithurano, but also it's okay. Nĩguo, tondũ ngwĩciria no nĩ ũrĩa ingiuga no andũ arĩa matarĩ athĩki, tondũ ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Uhuru Kenyatta, nĩ wa kuma rũhonge rũu rũgũ rwa Mount Kenya. Na nowe ũrera andũ nĩtwambei tũrute wĩra, na merĩte ũguo hakuhĩ mĩaka 4, mĩaka 5. No nĩ tũkĩũĩ arĩa matakĩrĩ athĩki, arĩa makiugire werutaga wĩra ĩ, na ithuĩ tũhũre siasa ĩ, tondũ tũngĩkĩruta wĩra ithuothe rĩ, siasa igũkĩhũrwo nũ? Na rĩu magakiuga reke ithuĩ tũhũre siasa. No siasa icio cigagĩkorwo ningĩ nĩ siasa citakĩrĩ na kũrĩa irĩ, nĩ siasa ciĩna maũndũ maingĩ matarĩ mama, ciĩna maheni maingĩ, siasa cia kũgayũkania na cia kũhũrithania, siasa itakoretwo na kĩhoto. Yes, na irumi nyingĩ. Na irumi na njino cingĩtũma nginya Ngai arĩ handũ ethithimũkũ. Icio nĩcio siasa iria tũkoretwo nacio. No tũgũkiuga haithuru wĩra ndũgĩkwamĩte. Na Ngai aratũteithĩtie, na agetĩkĩra atĩ o ithuĩ twĩna moko manini tũkũruta wĩra, nĩ atũteithĩtie na wĩra ũkarutĩka. Asante sana. Actually nĩ twakena gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ toguo waiga nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo makĩario matarĩ mama, ona ngaigua andũ amwe me thirikari makoiga ĩhĩ gũtirĩ wĩra mũrutĩke kuma anga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ũiguano ũyũ na ũyũ. Maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ ũmaiguĩte. Teke twambĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa marutĩkĩkĩte ma gĩthirikari, especially tũkĩmũrĩka gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Twambĩtie hihi na ũhoro ta wa barabara, mũheshimiwa. Ũrĩa ingĩkwĩra Gatonye nĩ atĩ barabara iria ciakĩtwo Mount Kenya kuma mwaka wa 2013 nginya ũmũthĩ, ĩyo nĩ mĩaka 9, ciakĩtwo barabara nyingĩ na nene gũkĩra iria ciothe cianakwo Mount Kenya kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi. Ũngĩrora tũgĩkinya mwaka wa 2010, mwaka wa 2013 rĩ, kuma independence ĩthĩte mĩaka 50, twakĩte Mount Kenya, twakĩte barabara kilomita 2800. In 50 years? In 50 years, kilomita 2800. In 9 years cikongererwo ingĩ kilomita 4426. More than double. So in Mount Kenya gwakorwo na kilomita 7000 cia barabara. Thĩinĩ wa mĩaka 9 twakĩte kilomita 4000. Thĩinĩ wa mĩaka 50 twakĩte kilomita 3000. Rĩu ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkiuga andũ aya maragĩthiĩ na mũhuhu ũcio mũthee kĩngĩaria gĩkaumĩrĩra kĩndũ nginya tũretha. Kilomita 4000 ciakĩtwo na mĩaka 9, na mwakĩirwo kilomita 2000 na mĩaka 50 rĩ, mũngĩkĩhenio atĩa, kana mũndũ angiuga atĩa atĩ gũtirĩ wĩra mũrute? Kaĩ wĩra arĩ ũrĩkũ ũngĩ angĩkorwo ti gwaka barabara ta ici? Tũngĩrora, tũthiĩ tũrore maũndũ-inĩ ma thitima rĩ, mĩciĩ ĩrĩa yarĩ na thitima Mount Kenya thĩinĩ wa mĩaka 50 yarĩ mĩciĩ 800,000, nĩyo yarĩ na thitima thĩinĩ wa Mount Kenya mĩaka 50. Thĩinĩ wa mĩaka 9 rĩ, Uhuru wa Kenyatta rĩ, ekĩrĩte mĩciĩ 2.5 million thitima. So mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩkoretwo na thitima, ĩrĩ na thitima rĩu Mount Kenya nĩ mĩciĩ 3.4 million. Wĩra nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Tondũ ndũĩ wĩra, wĩra ti kwanĩrĩra, wĩra nĩ kũruta, na wĩra ti kwĩgomera, wĩra nĩ kuoneka. Tũngĩrora thĩinĩ wa mĩaka 9 rĩ, Before 2013, mĩaka 50, mĩciĩ ĩrĩa yahingũragĩrwo ĩ mũndũ agathiĩ ũkahingũrĩra mũberethi ũgaita maĩ gwake nyũmba kana gwake nja yarĩ mĩciĩ 390,000. Thĩinĩ wa mĩaka 50, 390,000. Thĩinĩ wa mĩaka 9 tu, Uhuru ekĩrĩte mĩciĩ 600,000, double ya ĩrĩa yekĩrĩtwo mĩaka 50. Ekĩrĩte mĩciĩ 600,000 maĩ. Double. Wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute, Gatonye? Tondũ onawe ndũĩ rĩmwe nĩ twendaga Nĩ mũrute. handũ ha gũgĩthiĩ ũkĩanagĩrĩra atĩ wĩra nĩ mũrute rĩ, ũkoria mũndũ barabara ĩno rĩ, tondũ ndĩarĩ ho rĩ, na nĩ njĩkĩre rami rĩu rĩ, ũcio nĩ wĩra kana tiguo wĩra? Tondũ Gatonya, andũ aitũ nĩ mathiũrũrũkĩtio mũno na maheni. Na no rĩu kuma ta kĩndũ mweri wa gatatũ hau rĩ, tondũ andũ aya mĩaka 4 matũire maugaga atĩ Uhuru mwamũthura rĩ, nĩ ariganĩirwo nĩ inyuĩ, ona gũtirĩ ũndũ amwĩkĩire, no andũ angĩ na gũkũ arathiĩ kũrutĩra wĩra, inyuĩ gũtirĩ wĩra mũrutĩre mũrutĩirwo. No wĩra nĩ mũrute. The fact that Uhuru ndarathiĩ akĩanagĩrĩra atĩ nĩ njĩkĩte ũũ, nĩ njĩkĩte ũũ, tondũ mũthuri ũcio, ngwĩciria nĩ akorwo na kĩheo kĩmwe kĩa mwanya, ti mwĩgathĩrĩria, ti mwĩgathĩrĩria. Na nĩkĩo wonaga ona ta rĩu thibitarĩ ici cirakirwo gũkũ Nairobi, thibitarĩ 19, korwo nĩ andũ angĩ tũĩ ũngĩaka thibitarĩ 2, kũngĩkorwo na gĩcanjama na gũkũngũĩra hakuhĩ wiki ng'ima, wĩtĩte andũ othe ateti na kĩ, nĩ tũthiĩ tũkahingũre thibitarĩ. No ngĩrora Uhuru, tondũ ndarenda gũkumio, ona arathiĩ kũhingũra thibitarĩ icio ũtukũ. Nĩkĩ? Tondũ ndarenda mũrũrũngano na mũingĩ wa andũ, arenda tu thibitarĩ nĩ yarĩka, reke nyone nĩ yarĩka na nyone andũ nĩ marathondekwo, ndirenda gũkumio. Agathiĩ ũrona akĩruta wĩra nginya ũtukũ. Rĩu mũndũ acokete akauga atĩ Uhuru nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ, nĩ athire, no tũrona na rĩu kũrĩa wĩra mũrute, tondũ nĩ mũrute mũno Mount Kenya rĩ, andũ magagĩũka makauga ũyũ rĩ twarutire nake, ũyũ twarutire nake, no ũrĩa hihi ũtigarĩte makauga ũcio ndarutire, no ũyũ mũrute twarutire nake. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, ndũgĩtige ũkĩhana mũthũa. Mũthũa ũrũmaga na mĩthia yerĩ, ĩigua mwena ũyũ nĩ woma, ĩgoka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu andũ rĩu nĩ matigĩte kũria ciũria cia wĩra, tondũ wĩra nĩ muoneku na nĩ merĩtwo. No rĩu magakinya handũ makambĩrĩria, rĩu ndũĩ no gwetherera indo cia gũthũkia. Makambĩrĩria kuga rĩu, okay, wĩra ũkĩrĩ mũrute ĩ, no mũtigĩkombete mũno. Ĩĩ, kau nĩ kaũndũ njiguĩte mũno. Ĩĩ, mũtigĩkombete mũno. Rĩu tũkamera atĩrĩrĩ, barabara ici ciakĩtwo rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe yakĩtwo mũtetĩtie. Barabara ici ciothe ciakĩtwo na maũndũ maya mothe mekĩtwo, thibitarĩ ici ciakĩtwo, thitima ici ciĩkĩrĩtwo, nĩ kũringana na mabata ma andũ na ũrĩa andũ maroria, marauga nĩ tũrenda njakĩra bara gũkũ. Ũngĩthikĩ ũngĩrora o hingo ciothe, mũndũ ta mũtongoria wa bũrũri athiĩ handũ akĩaria rĩ, nĩ hagĩkoragwo na atongoria a area ĩyo makĩambaga kwaria, makauga, "Ĩ, na ithuĩ nĩ tũrenda kũhoya bara ĩno, nĩ tũrenda kũhoya kĩna gĩkĩ, nĩ tũrahoya thibitarĩ ĩno, nĩ tũrahoya cukuru ĩno ĩkĩrwo thitima." Na maũndũ macio mothe marĩkia kũhoywo, Uhuru kana ũrĩa mũtongoria ũrĩa kĩho kuga, "Haya, nĩ tũgwĩka ũũ, nĩ tũgwĩka ũũ, bara ĩno nĩ mũgwakĩrwo." Acoka rĩ, wabici rĩ, maũndũ nĩ merĩ. Either tondũ barabara ĩyo andũ nĩ mauga nĩ marenda gwakĩrwo na marenda gwakĩrwo rĩu, maũndũ nĩ merĩ. Either wongerere magoti nĩgetha bara ĩno ĩgĩakwo, kana ũthiĩ ũkombe, kana ũkiuge atĩrĩrĩ, bara ĩno ũguo rĩ, mbeca iria twĩ nacio rĩ, tũngĩmĩaka kahora rĩ, tũkũmĩaka mĩaka 20. Rĩu ũkambĩrĩria barabara rĩu, no ĩkarĩka thutha wa mĩaka 20. Kana ũgakomba, ũgaka bara rĩu, ĩkarĩka, ĩkambĩrĩria kũhũthĩka, ũkarĩha kahora na mĩaka 20. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ makombe rĩ, mũndũ akombaga tondũ ena ũhoti wa kũrĩha kahora, no kĩrĩa arenda kũgũra rĩ, arakĩbatara rĩu. Sure. Yes. Nĩkĩo wonaga mũndũ agĩthiĩ bengi agakomba akagũra ng'ombe. Mbeca iria ũrarĩha bengi o mweri o mweri, ũrakorwo ũrarĩha bengi 2,000, 2,000, 2,000 nĩ ũndũ wa karũni woete ka ng'ombe rĩ, no ũsave mbeca icio. Mĩaka 5, 2,000 o mweri, 2,000 o mweri, ciakinya rĩ, 60, 60,000, ũgathiĩ ũkagũra mori. Kana no ũkombe rĩu, ũkambĩrĩria gũkama mori ĩyo, ũkarĩhaga mbeca icio oro kahora. Kĩũria kĩu kĩa ngombo rĩ, nĩ kĩũria kĩrorio no tũrĩ kamũingĩ mũno, tondũ kĩrorio nĩ andũ nginya matoĩ maũndũ ma economy. Andũ makauga atĩ nĩ tũkombire mũno, no tondũ niĩ Gatonya itanaingĩra thirikari-inĩ rĩ, ndarutaga wĩra bengi. I know. Bengi ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na gũtirĩ bengi ĩheanaga ngombo nyingĩ gũkĩra bengi ya Equity. Na mũndũ angĩthiĩ Equity gũkomba mbeca rĩ, kĩndũ kĩa mbere bengi yambaga kũrora nĩ wĩna ũhoti wa kũrĩha. Ona ũngĩũka na security ĩhana atĩa, kana ũke na title, kana ũke na kĩ, mambaga kũrora wĩna ũhoti wa kũrĩha. Ũmũthĩ ũyũ mabũrũri marĩa matũkombagĩra mbeca cia gwaka mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, mbeca ici matũheaga nĩ magoti ma aikari a bũrũri ũcio. So ũndũ ũrĩa mambaga kũrora wa mbere nĩ atĩ thirikari ya Kenya twamĩkombera rĩ, ĩna ũhoti wa kũrĩha? Ĩĩ. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ, Gatonye, tũngĩka indo iria tũiguaga ta infrastructure bond, tũkoragwo na andũ aingĩ maraciĩtia gũkĩra nginya ũrĩa tũrabatara. They become oversubscribed. Nĩkĩ? Tondũ andũ othe ana kũu nja nĩ mararora makona ũyũ nĩ bũrũri ũmbũkĩte. Na nĩ Gatonye, nditi ĩrĩa yũmbũraga ndege rĩ, nĩyo ĩmĩigaga igũrũ. Mĩaka 50 rĩ, twakinyũkagia kahora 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 kahora, no nĩgetha bũrũri ũyũ ũhote gũtuĩka bũrũri wa gwĩkũĩrwo na bũrũri wa kĩrorerwo, no mũhaka Uhuru angĩombũrire bũrũri ũyũ na nditi. Na nditi ĩno rĩ, nĩyo yatũmire ecirie mabarabara maya mothe, handũ ha kũmĩaka na mĩaka 30, ngũmaka mothe na mĩaka 10. Thibitarĩ ici ciothe ngũciaka na mĩaka 10, reri ĩno ngũmĩaka na mĩaka 10, macukuru maya ngũmaka na mĩaka 10, thitima ngũtambia Kenya yothe na mĩaka 10. Nĩgetha ahote gwĩka ũguo rĩ, ndũngĩekire maũndũ macio mothe na magoti ma mĩaka 10. Koguo harĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gũthiĩ gũkomba. Hakĩrĩ ona gathĩna karĩa gagĩkoretwo ho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo corruption, atĩ mbeca imwe ici cia kombwo cigathiĩ cikahũthĩrwo ũru, kana ona cikaiywo. Na nĩ tũĩ sector iria ciyĩtwo mbeca mũno, na nĩ tũĩ nĩa makoragwo kũu, tũtigũtinda tũkĩgweta andũ marĩtwa. Ingĩkwĩra, Gatonye, ta sector ya maĩ over the last 10 years na sector ya ngirigaca, mũno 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 sector ya ngirigaca, sector ya ngirigaca nĩ yanangĩtwo mbeca nyingĩ mũno. Tigoro rĩu Uhuru arehire mũthuri ũgwĩtwo Munyarĩ. Kabere kau. Kabere kau maũndũ-inĩ ma ũrĩmi rĩ, mararĩ handũ hatĩka-inĩ mũno, tondũ maũndũ ma ũrĩmi nĩ maũndũ mahũthagĩra mbeca nyingĩ. No nĩ mbeca iranangagwo mũno na ikarorio nginya maũndũ matarĩ na bata. Na nĩ tũkĩũĩ nĩa magĩkoragwo marĩ a rũhonge rũu rwa ũrĩmi na arĩa matũtonyereirie gathia-inĩ kau. No Ngai nĩ aragĩũkire na Uhuru arakĩgĩa hinya, arakĩeheria andũ acio, arauga onakorwo no mĩaka 2. Na nĩ tuonete wĩra wa mĩaka ĩyo 2 sector-inĩ ya, ya, ya ũrĩmi. Atĩ rĩu ũngĩrora mũrĩmi wa kahũa rĩ, nĩ aratwara kahũa na akarĩhwo, na ararĩhwo mbeca nyongerereku. Tene rĩ, ona thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ, ona ti mbeca iria ũrarĩhwo, nĩ atĩ kana nĩ ũkarĩhwo. Mũrĩmi wa iria atwaraga iria, ũgacoka ũkaigua mĩeri 6 mĩthiru ndarĩ arĩhwo. Na rĩu gũgĩkinya mweri 28, gũtirĩ mũrĩmi ũtwarĩte iria KCC ũtarĩ mũrĩhe, ũtarĩ mũrĩhe. Na mbeca iria mararĩhwo cirathiĩ ikĩongererekaga, ikĩongererekaga. No wa mbere twaugire atĩ nĩ twambĩrĩrie na kũ make sure gũtirĩ mũndũ watwara na ndarĩhwo. Ũngĩrora andũ aya metagwo pastoralists, aya marĩithagia ng'ombe, matwaraga ng'ombe Kenya Meat Commission. Ng'ombe icio cigaikara mĩeri 7 itarĩ ciarĩhwo. Ũmũthĩ ũyũ ũratwara ng'ombe Kenya Meat Commission, thĩinĩ wa thikũ 4 wĩ mũrĩhe mbeca ciaku. Mbia ciaku. Ndũgĩgatonye kaba ũkarĩhwo, kaba wone kabainda kanini kararĩhwo o rĩo gũkĩra kĩbainda kĩnene gĩtakarĩhwo. Yakora data. So you only reach on paper, no mũhuko waku ndũrĩ na kĩ. Kanyamũ. Kaba ũkoragwo na kanyamũ kau kanini, wĩna guarantee nako atĩ nĩgagwĩka atĩa, nĩgakũrĩhwo. Na hau no Uhuru akinyĩtie bũrũri ũyũ. Okay, ta tũcoke ũhoro wa mabarabara, tondũ for sure ngwĩciria mũndũ angiuga atĩ ndonete barabara iria ciakĩtwo, ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ aratũhenia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ handũ harĩ hatarĩ na barabara rĩu nĩ harĩ kana hihi barabara nĩ gwekwo ĩrakwo kana nĩ ĩrĩkĩte ica-inĩ ikuhĩ. Tuonete barabara nyingĩ mũno ĩno ya kuma haha ũguo Keno gũthiĩ Marũa, Mau Mau Road na ingĩ nyingĩ. No nĩgetha ndeto ici ciĩkĩrwo igeca-rĩ, nĩ ũraiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ rĩu barabara nĩ njake no tũtirĩaga barabara. Kĩrĩa andũ marabatara nĩ mbeca mũhuko. Gatonye ngwĩciria ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩgetha mbeca cingĩre mũhuko waku rĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũingĩria mbeca mũhuko waku Gatonye. Njĩra cia kũingĩria mbeca mũhuko nĩ njĩra ici igĩrĩ. Ndora wega ciara itanaganda. Njĩra igĩrĩ. Njĩra igĩrĩ. Yes. Ya mbere nĩ ũthũkũme, ya kerĩ nĩ ũiye. Hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũikia mbeca mũhuko, either ũthũkũme kana ũiye. Sure. Njĩra ĩrĩa ya kĩhoto na ndathime nĩ Ngai rĩ, nĩ ya gĩthũkũmo. Nĩgetha thirikari ĩhotithie andũ gũthũkũma rĩ, no mũhaka ĩmĩhe kĩrĩa gĩtagwo basic infrastructure. Yes. Na andũ aitũ rĩ, nĩ andũ marĩ kĩo mũno. Nĩ andũ marĩ kĩo mũno. Thaa ici ũngĩthiĩ Kĩnangobu thaa 9 cia kĩroko, hena atumia ũgũthiĩ gũkora magĩtua matharũ mĩgũnda-inĩ, matharũ mau moke mendio Gĩkomba. Na marigiti. Mũtumia ũcio wona atua mboga icio ciake rĩ, no mũhaka ikinye marigiti itanahoha. Nĩguo. Na njĩra ya gũcikinyia marigiti itanahoha rĩ, nĩ gwakĩra mũtumia ũcio bara. Nĩ gwakĩra mũtumia ũcio bara. Njĩra ya gũkinyia mboga icio marigiti itanahoha rĩ, nĩ gwakĩra mũtumia ũcio thoko. Ataumiria mboga ciake mũgũnda-inĩ rĩ, nĩ aracitwara gathoko ke hau hakuhĩ, nĩgetha andũ arĩa nao maroka kuma Nairobi magoka na marori rĩ, magoka magakora handũ ha gũcigũra. Rĩu ũguo nĩguo thirikari ĩno ĩkĩte, ĩgakĩra andũ acio mabara, ĩgakĩra andũ acio mathoko, nĩgetha mboga ciaku ciumĩre, ciringi yaku ĩingĩre mũhuko. No no uge atĩrĩrĩ, handũ ha gwaka bara rĩ, bara ĩno ĩti ya mirioni 100, andũ a gũkũ rĩ, nĩ tũthiĩ tũmagayanĩrie mbeca icio, tũthiĩ tũcitware maharambĩ-inĩ, kana handũ ha gwakĩra andũ thibitarĩ rĩ, ũkauga mbeca cia thibitarĩ rĩ, nĩ tũnengere ateti ĩ, mathiage kũhe andũ mbeca cia harambĩ matware andũ thibitarĩ, handũ ha gwaka thibitarĩ. Thĩinĩ wa rĩciria rĩa Uhuru onire kaba handũ ha kũnengera ateti mbeca mageke maharambĩ rĩ, kana we gũthiĩ gwĩkaga maharambĩ rĩ ma gũtwara andũ India na kũrĩa kũngĩ rĩ, reke ake thibitarĩ icio gũkũ, na nĩguo ĩkĩte. Koguo andũ makiuga atĩ matirĩ na ciringi mũhuko, nĩ ma thaa ici kwĩna thĩna. Thaa ici kwĩna thĩna. Wa mbere kwĩna ng'aragu nginya ya rĩera. We are having a drought. Twĩna hakuhĩ mĩaka 2 bũrũri ũyũ ũtaurĩte mbura njega ĩngĩkũria irio. Wa kerĩ, ng'aragu ĩno nĩ ĩgĩũka rĩ, ĩrokire o hĩndĩ tũrarĩ na ng'aragu ĩngĩ ya kĩbiacara ĩrarehetwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID. Yes. Koguo the last 4 years have been very difficult for this country. We are from COVID immediately to a drought situation. No gatonye twĩna ndĩna ma gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkuĩte nĩ ũndũ wa kwaga irio. Nĩ tũrona mahiũ magĩkua, nĩ tũrona andũ marĩ ahinyĩrĩrĩku, no thirikari no ĩrateithia andũ aya na mbeca o mweri. Andũ aya othe mena gũkũ kwĩna ng'aragu mũno, o mweri makaheo mũndũ ciringi 2,000 kana 3,000, na kũrĩa kũũru mũno magatwarĩrwo nginya irio makarĩa. Koguo nĩkĩo andũ makiuga atĩ gũtirĩ na ciringi mũhuko rĩ, nĩ ma, no nĩ gĩthũkũmo. Kũrarĩ na no mũhaka tũkorwo na basic infrastructure, nĩgetha basic infrastructure ĩkauma gĩthũkũmo. Ona Gatonye ndũngĩhanda mũkorobe ũmũthĩ na wambĩrĩrie kũũgetha hwaĩ-inĩ, no mũhaka ũtungate na gĩtungato kĩruo. Yes. Na hau niho tũrĩ, atĩ nĩ atĩ nĩ tũrabacĩrĩra na nĩ tũratungata, no nĩ twambĩtie kuona maciaro, nĩ twambĩtie kũmona. Gatonya, nĩ twambĩtie kũmona. Okay. Reke tũtithie hanini, no tũtanatithia mheshimiwa, reke njũrie, he mũndũ wanyandĩkĩra message oiga barabara ya Mau nĩ ta yarũgamire mwena wa Rari. Project ici wagweta cia barabara ciothe nĩ ndĩku kana imwe nĩ ongoing? Nyingĩ nĩ ndĩku. Okay. Na imwe nĩ ongoing. Nĩ irathiĩ na mbere. No nĩ tũĩ ta mĩaka 2 ũguo mĩthiru rĩ, rĩrĩa COVID yokire rĩ, mbeca nyingĩ iria ciekĩrĩtwo sector tofauti tofauti ta sector ya barabara rĩ, Yes. nyingĩ nĩ cieheririo. Nĩgetha ithiĩ ĩkarũe na mũrimũ ũcio na maũndũ marĩa mothe mokire na mũrimũ ũcio na mathĩna marĩa mothe mokire na mũrimũ ũcio. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca, na ta rĩu ũngĩrora supplementary budget ĩrĩa ĩraheanirwo kana budget ĩrĩa ĩrathomirwo rĩu, sector ya barabara nĩ ĩraheirwo mbeca njiganu cia kũrĩkia ma project maya. Gũtirĩ project ĩngĩ njerũ ĩkwambĩrĩrio. Budget ĩno ĩrathomirwo nĩ ya kũrĩkia project ici ciothe. Nĩ kũrĩ imwe cirathiĩ kahora, nĩ kũrĩ ingĩ ihanĩte ta irũgamĩte, no ciothe gũtirĩ takũrĩka. Alright, tũgĩcoka nĩ tũgũkũhe kanya ũtũrie kĩũria kana ũgwete oro kaũndũ. Nĩ ngũkũnengere namba citũ cia thimũ na ha ha SMS. No tũrona ndũmĩrĩri na tũgagĩkena mũno, andũ aingĩ magagĩcokia ngatho tondũ nĩ ndĩrona message na nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma. Kĩngĩ ta njĩra ndeto ĩno ya kũrĩa Mũrang'a ĩno ĩgiĩ Sport Pesa na ũrĩa mareka. Of course, ririkane atĩ Sport Pesa nĩ mambĩrĩirie Dimba na Sport Pesa. Dimba na Sport Pesa, ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ wa gũtigĩrĩra atĩ Sport Pesa nĩ manyita mbaru iheo citũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na mũtaratara ũyũ ũrakĩambĩrĩirie kũrĩa Murang'a county. Dimba Itambe ĩno ĩna timu, ta rĩu Murang'a kwĩna timu 43 iria irathaka thĩinĩ wa county league ya Murang'a county, na timu iria irathakĩra county league itiganĩte thĩinĩ wa Football Kenya Federation nĩ megũkorwo magĩgunĩka na kũheo indo cia mathako o hamwe na ũteithio ũngĩ ũrĩa ũtiganĩte. Sport Pesa nĩ merutĩire kuona timu iria cia macinani nĩ ciakũra ona ciatuĩka cia gũthaka timu nene gũkũ bũrũri-inĩ. Dimba Itambe, ũririkane, ĩranyitĩrĩra nginya timu iria ithakagwo nĩ airĩtu. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria tu. Sport Pesa merutĩire gũsupport timu cia bũrũri ũyũ ũrĩ wothe. Nĩ Dimba Itambe na Sport Pesa. Okay, tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũgĩcokereria tuoe thimũ yaku tũigue kĩũria kĩrĩa ũngĩgĩkorwo nako kana kaigikaro gwetwo karĩa wĩnako. No tũtaneka ũguo, he kambuni ĩno ĩtagwo Office Mart. Aya nĩo mara kũrora na magakũrũmbũiya maũndũ maku mothe megiĩ back to school. Ciana nĩ irorete gũgĩcoka thukuru oro rĩngĩ, na Office Mart mena offers harĩ Veda Stationery. Wona wagũra tũramu tũtatũ twa Office Point, ũkaheo kamwe free. Wona wagũra benjũ ithatũ cia Office Point, ũkaheo kabenjũ kangĩ oro ũguo free. Na mena offer harĩ mĩhuko ya arutwo ya Veda na Veda bag, ũrenderio ciringi kuma 995. Oho no marakwenderia mathematical set ĩrĩa marakwenderia na ciringi 235. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra honge ciao kũrĩa irĩ thaa 3 ĩgatiga ndagĩka 16. Kumenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku nĩ egũthomithio soft skills ta customer care, vehicle maintenance, emergency handling, first aid, road safety skills, agatuĩka competent, disciplined driver. Kari nĩ cia kĩrĩu. Twekũngũĩra ũhotani wa mwana waku, nĩ tũrakũhe hongera special offer ya 30%. Ũkahonge-inĩ citũ ta Kiambu, Nairobi Capital House kũrigainie na Ambassador Hotel, Eldoret Saito Center. No weyandĩkithie kũhĩtũkĩra *483*4#, ũrũmĩrĩre makinya kwĩgwatĩra ofa na kiugo "hongera", ũtũme kwĩ 40855. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme. Arahũka. Ũrareherwo nĩ GoTV Home ya Story Moto. Wĩna GoTV nĩ gũkenera telenovela, mũbira, tabarĩra cia ciana, series na tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ ta Salem ĩrĩa ĩ Maisha Magic Plus Channel 8 thĩinĩ wa GoTV Super. Ningĩ no ũkenere Njoro wa Uba, Maisha Magic East Channel 4 thĩinĩ wa packages ciothe cia GoTV. We mũikari wa Kiambu County, nĩ ndakũgeithia mũno o harĩ ũrĩ. Ũyũ nĩ wanyu injinia Wanina wa Njangũ, mũmbunge wa kũrĩa Thĩka. Rita rĩrĩ ndũgetĩkĩre kwĩrĩrwo, reke tũthiĩ na mũtongoria wĩna track record, mũtongoria ũrutĩte wĩra ũkonekana na nĩ mũĩ nĩ ndĩmũrutĩire wĩra. Nĩ ndutĩte wĩra kũrĩa Thĩka, nĩ njakĩte mabarabara, nĩ njĩkĩte thitima cia barabara, ngĩkĩra maĩ, nĩ thomithĩtie ciana na ngaka macukuru, nĩ heanĩte mahutia especially gũkũ Kiambu megũkĩra o mahutia 3000, na nĩ njokete ngacokanĩrĩria ikundi cia atumia, cia anake, cia athuri na andũ acio. Acio ngacoka kũmahe mbeca iria ingĩtũma mahote gwĩka project ciao, na nĩ mateithĩkĩte na mũbango ũrĩa witũ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa twĩtaga bottom up. Mũikari wa Kiambu, nĩ ndĩrakũria o rĩngĩ na gĩtĩo mũno, thĩinĩ wa nominations ici irahana mweri ũyũ wa kana, mũthenya wa kana wakorwo kwĩ mweri 14, ũkeyumĩria na gĩtĩo ũnjagũre niĩ Engineer Wainaina wa Njangũ, ũhe nomination ĩyo ya UDA nĩguo ngahota gũkũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ kĩnene kĩroka kĩa mweri wĩnana. Tũcenjie Kiambu tũrĩ hamwe. Ngai amwĩke wega mũno na amũrathime tũkĩruta wĩra ũyũ, tondũ gũtũmĩkĩra mũndũ nĩ gũtũmĩkĩra Ngai. Aya, karibu tena. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũgacokereria mĩario itũ twetereire nĩgetha tũhũrĩre thimũ. Nĩ ndakwĩra Office Smart ũrĩa marakũrũmbũiya hĩndĩ ĩno ya back to school, no macerere Kenyatta Avenue kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ Digo Road. Ĩno nĩ kũng'ethera GPO. Kisumu me nyũmba ĩtagwo Pido Building, barabara ya Oginga Odinga. Kakamega no marĩ kuo Mega Mall, na no marĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa ngũgũtarĩria. Eke tũcokererie mĩario ĩno tũtananyita thimũ cigana ũna. Mheshimiwa Wakahiũ, thoko rĩ, nĩ wagweta, tondũ no tũtarĩria bara ciakĩtwo kilomita cigana kuma hĩndĩ ĩyo ya tene nginyagia kaũndũ karĩa tũgekĩkĩte mĩaka-inĩ 9, maũndũ ma thitima nĩ wagĩtwĩra. Thoko nacio tamba tũtarĩrie, tondũ rĩu haha nĩho andũ aitũ moimagĩria indo iria makĩruta mĩgũnda-inĩ magagĩciendia. Thengiũ mũno, Gatonya. Kuma mwaka wa 2013 rĩ, thoko iria ciakĩtwo Mount Kenya rĩ, nĩ thoko 63, thoko njerũ iria ciakĩtwo Mount Kenya. 63. 63 markets. Thoko itarĩ ho, na to thoko ciakĩtwo, thoko icio ngĩrora nĩ ciakĩtwo na mũbango wa gũcinyitĩrĩra. Njarie tu ũhoro wa thoko ĩmwe. Thoko ũgwĩtwo thoko ya Caka kũrĩa Nyĩrĩ. Thoko ĩyo ya Caka rĩ, nĩ thoko nene mũno, na ũngĩrora andũ arĩa mendagio, marehaga indo ciao kwenderia kũu thoko-inĩ rĩ, nĩ andũ a kuma mĩena ya Kamaru, andũ a kuma na kũrĩa ũguo Kĩeni, andũ a kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa Laikipia, tondũ kũu nĩ kũrĩ ũrĩmi mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ kũu nĩ gwĩkĩrĩtwo maĩ mũno, nĩ kũrĩ project nyingĩ mũno cia maĩ twĩkĩte na kũu, na andũ nĩ mararĩma mũno. Rĩu thoko ĩno ya Caka ũrĩa yakirwo rĩ, yakirwo ĩgĩcoka ĩgĩakĩrĩrwo barabara ya gũteithĩrĩria thoko ĩrĩkũ, tondũ ona waka thoko na ndwakĩrĩre bara rĩ. Rĩu ũngĩrora thaka ya kuma Kanyagia gũthiĩ na Rumoro, ĩyo nĩ bara njerũ cua ĩtarĩ ho. Ũngĩrora barabara ya kuma Muiga gũthiĩ nginya Caka, nĩ njerũ ya rami. Ũngĩrora barabara ya kuma ĩrĩa yumĩte Carĩte Watuka, Ndaraca, Muiga, ĩgoka ĩgatũrĩkanĩria Kĩeni, ĩgatũrĩkanĩria Sorio, ĩgoka ĩkaumĩrĩra Caka. Ũngĩrora barabara ĩrĩa ĩngĩ yumĩte na kũrĩa Ramuria, Ngobeti ya Kĩanda, Makutano, ũguo ĩgoka ĩkaumĩrĩra Caka. Ũngĩrora barabara ĩno ĩngĩ ya Kariceni, nayo ũguo ĩgoka ĩkaumĩrĩra Caka. Nĩkĩ? Nĩgetha andũ arĩa othe marakũria indo kũu rĩ, mahote gũcirehe Caka thoko-inĩ, na nĩguo mathoko maya mothe 63 makĩtwo. Ũngĩrora thoko ta ĩno ũguo ĩrĩ haha Gĩthurai, nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ũngĩrora thoko ĩno ĩ haha Gĩkomba, thoko ĩyo ũguo nĩ itũ, nĩ andũ Mount, tondũ indo iria ciothe cirehagwo kuma Mount Kenya ciũkaga kwenderio haha Marigiti. Ũngĩthiĩ ũrore ta na gũkũ ũguo Nyahururu o Karau, nĩ gwakĩtwo thoko. Ũthiĩ ũrore kũndũ ta Mĩrũ, Tharaka Nithi, Karwena market, Kathwana market, nĩ gwakĩtwo thoko. Ũthiĩ Murang'a, Kangarĩ, Kanyenyainĩ, nĩ gwakĩtwo thoko. Kiambu, Kĩhara market, Kĩrenga, thoko ĩrĩa yakĩtwo Gĩkũyũ, thoko ĩrĩa yakirwo Mũthithi, Ruiru, icio ciothe nĩ thoko njerũ. Ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga, Kĩrũgũya, nĩ gwakĩtwo thoko njerũ. Nĩ kũrĩ thoko ĩtagwo Ngarũ ĩ Kĩrĩnyaga. Ũthiĩ Embu, Iciara cia Kago, kũu nĩ icio nĩ thoko njerũ. Ũthiĩ Mĩrũ, Gakoromone, Makutano, icio nĩ thoko njerũ. Ũthiĩ Naikuru, Kyoto, Naivasha open air market, Nakuru multipurpose market, thoko very ultra modern ĩyo ya Naikuru, with even provisions for cold rooms. Icio ciothe nĩ thoko njerũ ciakĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya. In total, thoko iria ciakĩtwo Mount Kenya, Gatonya rĩ, nĩ thoko 63. 63. Cia kũnyitĩrĩra andũ aitũ, na harĩ ona ingĩ irathiĩ na mbere. Ici 63 nĩ iria ndauga ndĩku, no kũrĩ ona ingĩ cirathiĩ na Na mbere. Irathiĩ na mbere. Okay. Kũrĩ andũ maroria kĩũria, na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega, na nĩ guoya genuine, tondũ kĩũria kĩrorio, yes, project ici ciothe no ikorwo itarĩkĩte tũgĩkinya ithurano, ithurano gũgĩkinya iragĩkinya. Mũndũ ũyũ aroria, rĩu kũngĩgĩthiĩ atĩa cingĩkorwo imwe itarĩkĩte? He ũgwati ũngĩgĩkorwo wĩho? Nĩ tuge ũgwati nĩ mũnene, ũgwati nĩ mũnene. Ha kũngĩgoka mũndũ mũtongoria wa bũrũri ũtaratwĩciria rĩ, ici project nyingĩ rĩ nĩ igakwama, iria itagakorwo irĩkĩte. Nĩ nyambĩrĩrie no itikarĩka. Nĩ ngeragia kwĩra andũ ũhoro kũrĩa nyumĩte Nyĩrĩ rĩ, he barabara yakirwo mwaka-inĩ wa 1977, 1997, bara ĩrĩa yumĩte Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina. Bara ĩyo rĩ, rũgano rwayo nĩ rũgano rwĩ ruo, tondũ bara ĩyo yarĩ njake, no tondũ nĩ ndirikanaga andũ a Nyĩrĩ matiakire kũringana na ũrĩa president ũrĩa warĩ hau hĩndĩ ĩyo endaga rĩ, magĩthura mũndũ atendaga mathure rĩ, magĩthura Nyĩrĩ wa Kĩhoro rĩ, bara ĩyo ũguo nĩ yatuĩkire atĩ nĩ ĩgũthondekwo rĩngĩ, na nĩ yarĩ thondeke, ĩkĩambũranio. Ĩgĩtuĩka nĩ ĩrathondekwo rĩngĩ. Bara ĩyo yaikarire mĩaka 6, kuma 1997 nginya rĩrĩa Kibaki okire 2002, 2003, nĩguo barabara ĩyo yambĩrĩirie gũthondekwo. Yarĩ thondeke, ĩkĩambũrwo. Ĩno ĩtarĩ ndĩku rĩ, angĩkorwo ndĩkie no yambũrwo rĩ, ĩno ĩtarĩ ndĩku, na nĩkĩo ona gatonye ngwĩre, hena handũ ndĩrathire, andũ maranjũragia atĩrĩ, Kibaki akĩrĩkia wathani wake rĩ, ndathiũrũrũkire agĩtwĩraga, niĩ ndĩrona ũna, nĩ ndĩrona ũna, ĩkai ũna, thurai ng'ania. Uhuru rĩ, nĩkĩ kĩratũma one hena bata wa gwĩka ũguo? Gatonye, maũndũ maya nĩ maũndũ ma Ngai, na niĩ njĩtĩkĩtie maũndũ ma Ngai mũno. Ibuku rĩa Ezekiel 33 rĩ, kamũhari ka mbere nginya ga gatandatũ, na njĩtĩkĩria thome, tondũ nĩ Of nĩkoĩ. course. Rĩu nĩ Ngai agĩthura mũrangĩri wa andũ ake. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, arĩria andũ anyu ũmere atĩrĩ, rĩrĩa ndarehithĩrĩria bũrũri mbara, andũ a bũrũri ũcio moyaga mũndũ ũmwe wao makamũtua mũrangĩri. Mũndũ ũcio angĩona thũ ĩgĩũka, ahuhaga kĩng'ora akamenyithia andũ. Mũndũ o wothe angĩkĩigua na age kwĩhũga, nayo thũ ĩmũkorerere ĩmũrage, hĩndĩ ĩyo nĩwe mwene ũngĩcokererwo nĩ gĩkuũ gĩake, nĩwe mwene ũngĩcokererwo nĩ gĩkuũ, tondũ rĩ, nĩaiguire kĩng'ora aga kwĩhũga. Korwo nĩehũgire, nĩangĩahonokirie muoyo wake. No rĩrĩ, mũrangĩri angĩona thũ ĩgĩũka, age kũhuha kĩng'ora na age kũmenyithia andũ, thũ ĩkorerere na ciũrage ehia acio, magakua thĩinĩ wa waganu wao, no niĩ ngũcokereria mũrangĩri ũcio gĩkuũ kĩa andũ acio." Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩwe mũrangĩri ũrĩa twathurire, na nĩonete ũgwati ũgĩũka na nĩ atũhuruhĩire kĩng'ora. Kibaki rĩ, arĩ mũrangĩri witũ twathurĩte, no we arũgama igũrũ ũguo rĩ, ndonire ũgwati ũgĩũka, nĩkĩo atahuhaga kĩng'ora, tondũ gũtirĩ na ũgwati woka. No rĩu ũyũ twĩ nake rĩ, nĩ arona ũgwati ũgĩka atĩa, ũgĩũka, na nĩkĩo aratũhuhĩra coro agatwĩra mwĩtharei. Na ũgwati ũrĩa aroka arona ũgĩũka, ũmwe waguo rĩ, nĩ ta ũcio wa gweta atĩ no tũkorwo na mabarabara na project ingĩ twambĩrĩirie cikaga kũrĩka, tondũ arora andũ aya othe rĩ, gũtirĩ atongoria aya othe mekuo thaa ici, gatonye rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ atongoria ũcio inside out, kĩongo. Meciria, ngoro ya mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũmoĩ gũkĩra Uhuru wa Kenyatta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmoĩ gũkĩra mũndũ ũcio. Na mũthuri ũcio nĩ arũgamĩte agatwĩra, nĩ ndĩrona ũgwati ũgĩũka, mwĩhũgei. Na nĩkĩo aratwĩra nĩgetha maũndũ maya matikanathate rĩ, nĩ tũgererei gacĩra gaka, tondũ nĩ ndĩrona nama ndikũrĩkia mothe. Ndĩna wendi, no kwa kahinda-inĩ gaka ndirĩ na mahinda. Koguo ndĩrenda kũmuonereria gacĩra ĩ karĩa gatagatũma mathate, na nĩko aratuonereria hena ũgwati atĩ maũndũ maya no mathate tũngĩaga kwĩhũga maũndũ marĩa me mbere itũ. Angĩoya tũtikuoya thimũ tondũ mathaa nĩ mathira. Ndĩrenda tũrĩkie na summary atĩ thoko iria ciakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ thoko 63. Kilomita cia barabara iria ciakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya wanjĩra nĩ kilomita ngiri 4,000 thĩinĩ wa mĩaka 9. In 9 years. 9 years, 4426 kilometers. Yes. Thitima, nĩwe nĩ wathirire nginya kinyozi wa stima ũrĩa wandĩkagwo tondũ kũndũ guothe kwĩna thitima. Reke ngwĩre kaũndũ kau ga thitima. Up to 2013 rĩ, tondũ nĩ tũkĩroraga statistics rĩ, Mount Kenya rĩ iki rĩ, maguta ma tawa marĩa twahũthagĩra annually rĩ was 193 million liters of kerosene, out of which about 105 million liters yahũthagĩrwo nĩ ũndũ wa ũtheri. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Mount Kenya rĩ is using 40 million liters of kerosene in a year. Nĩkĩ? Tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũbataraga maguta ma tawa. Ona andũ arĩa mendagia matawa ma maguta mata nĩ mahingire iganda ciao, tondũ thikũ tũrĩ mũndũ wothe ũkĩraga agakunya rũthingo, ũgakunya rũthingo, ũtheri ũgoka. Tũthiĩte ũguo tũkahana nginya rĩu tũkuhĩrĩirie Ngai. "Let there be light, and there was light." Ũgakunya hau niho Uhuru atũkinyĩtie. Actually, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ya tene kĩngĩra rĩ, njũĩ nĩ wonaga andũ makĩhũku ndambĩ. Wĩrĩga kuona nĩ mũndũ akĩhũku. Haha ngĩinũka tu NK rĩ, wonaga mũthuri na ndambĩ na cindano na uthi. Akĩendia rũtambi. Rĩu gũtirĩ. Gũtirĩ. Ona nginya wacirĩ gũtitũire, tondũ ta wacii nĩguo warĩ thitima cia gũthiĩ keca. Na warĩ goro, nĩguo warĩ wa itonga. Ĩ, thaa ici nginya rũthingo rwa nyũmba ya ndoro wĩna switch. Wĩna switch. Ĩ, tiga ndogo ĩyo, na atumia magĩka makĩroko, ũkona mũtumia arathiĩ agakia thitima thaa 10 cia ũtukũ agĩkama. Na tene wanyitagĩrwo toci nĩ irigithathi rĩaku ũkame. Na ũmũthĩ ũyũ ũkunyaga ũguo. Ũngĩrora iria thikũ ici ona rĩatwarwo ndĩrĩ thothaitĩ, gũtirĩ thothaitĩ ĩtarĩ na kura, tondũ kwĩna thitima. Ũngĩrora tene homework rĩ, ciana igĩka homework rĩ, mumaga cukuru mũgoka ihenya, mune ngũ, mũtahe maĩ na mwĩke homework mũtanagĩa nduma, tondũ kuma hau ũguo nĩ ngwatĩra. No ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ciana, gũtirĩ mwana wĩkaga homework na ngwatĩra, tondũ ona kũrĩa mĩciĩ ĩrĩa hihi mĩtigaru mĩnini ĩtarĩ na ngwatĩra rĩ, gũtirĩ ĩtarĩ na thitima rĩ, gũtirĩ cukuru ĩtarĩ na thitima. Koguo ona ciana nĩ cikaikaraga cukuru hanini ikarĩkia homework itanainũka. Hau niho Ngai atũkinyĩtie. Wonderful. Gweta kaũndũ ga kũrĩkĩrĩria, mheshimiwa. Ingiuga atĩa gatonye tiga njugire atĩ mũrangĩri witũ rĩ nĩ ahuhĩte coro, tondũ nĩonete ũgwati ũgĩũka. Ũi andũ aitũ, ũi andũ aitũ, nĩ twĩhũgei, tondũ nĩ tũkarĩra na tũrĩrie angĩ, na tũkarĩra nĩ ũndũ wa rũtũrĩko rwitũ. Koguo ibuku rĩa Ezekiel rĩrĩa twĩra tũkarĩra nĩ ũndũ wa rũtũrĩko rwitũ. Reke arĩa twathurire marĩa arangĩri aitũ rĩ, twĩtĩkĩre atĩ nĩ monete thũ na ũgwati ũgĩũka. Asante sana. Asante sana, thank you. Tindia thayũ. Ĩno nĩ Nawe naguo. Asante sana. Mũingĩ. Thank you. Mitambo-inĩ ya Kameme FM.